Akĩingĩra ofici-inĩ mwaka-inĩ wa 2013, President Uhuru Kenyatta acuhĩrĩirwo nĩ thitango cia gũbanga na gũcogera ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 igoti-inĩ rĩa ICC, ũndũ ũrĩa watũmaga andũ aingĩ mone tarĩ ũndũ ũngĩtũma Kenya yehererwo nĩ mabũrũri mangĩ makĩria ma gĩtarũ kĩa Rũraya. No President Uhuru Kenyatta ahũthĩrire thitango ici gũkindĩra uge wa bũrũri wa Kenya mabu-inĩ ya mabũrũri mangĩ, no ũhoti wake wa gũtuma ndũgũ nja wa itoka cia wathani wake ũkĩambĩrĩria kuonekana rĩrĩa aiguithirie hakuhĩ gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika kĩeherere igoti rĩa ICC, ũndũ ũrĩa wathingithirie ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Itemi-inĩ rĩa gũtuma ndũgũ ici na gũcithiminda, President Uhuru Kenyatta nĩwe ũtumĩte thabarĩ iria nyingĩ mũno cia nja wa bũrũri ũkĩringithania na president atatũ na hau kabere, na nowe ũnyitĩte ũgeni ma president marĩa maingĩ mũno na agĩtiriha wathani wake. Arerahĩra gũkorwo arĩ president ũrĩa ũnyitĩte ũgeni ma president hakuhĩ mothe ma mabũrũri marĩa meuge na igweta thĩ handũ ya rũma. Igũrũ rĩa atongoria angĩ arĩa matĩkĩte na njĩra ya mwanya ta baba mũtheru. Our desire and our objective is to see all people of African descent come together, be able to stand together and be able to fight for our respective rights, freedoms and our space in global affairs. Matĩna-inĩ make merĩ ma wathani, President Mwai Kibaki ohire thabarĩ 33 cia nja wa bũrũri. No President Uhuru Kenyatta ohete thabarĩ makĩria ma 100. Mwaka-inĩ wa 2013 ohire thabarĩ 19, mwaka ũrĩa warũmĩrĩire akĩoha thabarĩ 12, mwaka wa 2015 akĩoha thabarĩ iria nyingĩ mũno iria ciatemeire 26, mwaka wa 2016 thabarĩ 22, 2017 thabarĩ 7, mwaka wa 2018 thabarĩ 12, mwaka wa 2019 thabarĩ 20, mwaka wa 2020 akĩoha thabarĩ 6 tu, naguo mwaka mũhĩtũku ohire thabarĩ 17, na mwaka ũyũ no ohete thabarĩ ingĩ karũndo. I wish to assure the audience here today that Kenya is open, that Kenya is safe, that Kenya looks forward to your business, to your partnership. The legal framework for investment provides adequate investor protection in line with most international standards, including safeguards to property rights. That's why we will sign together by tomorrow morning a series of MOU compliant with this strategy, an MOU on infrastructure, an MOU on blue growth, but as well I want France to be a clear contributor to your strategy on grid efficiency. Kũringana na rekondi cia thirikari, thabarĩ ici citeithĩrĩirie na njĩra ya gwĩkĩranĩra ngirimiti cia gwethera thoko imwe cia indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ ta kahũa, macani na makorobia, kũhũthĩria onjoria mĩhang'o ya kũrehe indo iria ciumaga nja wa bũrũri, gwethera Akenya mawĩra mangĩtĩĩka ta rĩrĩa atungati a arwaru moneirwo mĩeke ya gũtungata Ngeretha, ũndũ ũmwe na kũrehe ataaramu ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ ta arigitani a kuma bũrũri-inĩ wa Cuba na kũgucĩrĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Your Excellency, through this state visit, we've been able to pursue closer political, economic and social cooperation and have established a firm foundation for greater collaboration between our two business communities. If we do not seize the moment as we are trying to do now, then we will forever be victims of a time and a power over which we have no control. The time being history and the power being others who have other interests that are not. I'm thanking the people of Barbados for this great honor that they have bestowed on me today. This is not just an honor for me
as an individual, but really a great sign of the growing collaboration between Kenya and Barbados, and the work that myself and my sister Mia Motley have done to strengthen the ties between Africa and the CARICOM region. Thabarĩ-inĩ ici no kuo ngombo cia gũkinyanĩria mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere cikoretwo cikĩonekana. Kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ no cikoretwo cigĩetherwo mĩeke ya kũigithia nja wa bũrũri thabarĩ-inĩ o ici. Kwa mũhiano, bengi ya Equity yaramĩirio mathagu bũrũri-inĩ wa DRC, nayo kambuni ya Safaricom ĩkĩhũthĩrio mĩhang'o ya kũigithia bũrũri-inĩ wa Ethiopia, na igũrũ rĩa mothe cigateithĩrĩria bũrũri kuona thoko ĩngĩ ya matharaita na ũtaaramu wa ũgitĩri. On behalf of Safaricom, I'm really honored to be here today. On this momentous occasion, when we start our journey together to serve the people of Ethiopia. Hoping to find great success that will make it easier for the businessmen and women, for those seeking to re-engage with the African continent to be able to do so without having to wait for visas from third parties. Thabarĩ ici nocio ciaheire bũrũri wa Kenya athiriti arĩa maũteithĩrĩirie kuona gĩturwa kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ amemba 192 a ngwatanĩro ĩno. Mwaka-inĩ wa 2021 mweri-inĩ wa 10, Kenya nginya nĩ yatugirwo na gĩturwa gĩa ũtongoria wa kanjũ ĩno ũrĩa ũthiũrũrũkanagwo o mweri, na bũrũri gũtugwo na gĩturwa gĩkĩ ti ũndũ ũkuagwo na ũhũthũ. On behalf of the Council, I welcome His Excellency Mr. Paul Kagame, President of Rwanda. In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite the following briefers to participate in this meeting. His Excellency Mr. Thabo Mbeki, former President of South Africa, and Ms. Fauzia Kofi, First Woman Deputy Speaker of the Parliament of Afghanistan. It is so decided. I think our biggest achievement in the Ministry of Foreign Affairs was to win a non-permanent seat at the United Nations Security Council. We had to work very hard for it, and I think the work that we are doing at the United Nations Security Council in furtherance of international peace and security is groundbreaking, and I'm extremely proud of our team in New York, and indeed I'm proud of the whole fraternity of ambassadors who serve this country with passion. Ona kũrĩ ũguo, thabarĩ ici no cikoretwo cikĩrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa thogora wacio. Mĩaka 3 ya mbere ya wathani wake, thogora wa thabarĩ wambatĩrire nginyagia ciringi birioni 6, na bajeti-inĩ ya mwaka wa 2016-2017 igai rĩa thabarĩ ici rĩongereirwo kuma ciringi birioni 9.3 nginyagia ciringi birioni 15.4, na igũrũ rĩa ũguo no gũikaraga gũkiumbũkaga ciũria ũrĩa mũkenya wa kawaida agunĩkaga na ngirimiti cia thabarĩ ici. He arĩa makoretwo makiuga atĩ thabarĩ ici cikoretwo cikĩhũthĩrwo gũthoma maũndũ marĩ na ũhoti wa gũcokia bũrũri mathagu-inĩ ma kũigio terwo. Kwa mũhiano, igeria rĩa kũnina ciama 13 gũthondeka kĩama kĩmwe kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2017 nĩ rĩciria rĩrĩkanaga rĩarutirwo bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa gũkoragwo na kĩama kĩmwe kĩuge gĩa communist kĩrĩa gĩkoragwo gĩkunderetie njĩra cia ũregani na wĩyathi wa kwĩyaria. A lot of people have told us that our relationship with China is not beneficial. For those who say that, I request them come. Let them see a project like this. Let them see the project that we have done in Lamu. Let them see the project that we've done to be able to reduce the cost of petroleum with the KOT in Kilindini in Mombasa.
Gatagati-inĩ ka mothe, ũthũrimi wa mahũthĩro ma thabarĩ ici makĩria ma 100 ikĩringithanio na umithio wa ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩcorera Mũkenya mbica theratheru ya kana nĩ cikoretwo na umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.